Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩraharirio kiumia kĩhĩtũku nĩ anyiti itemi kuma honge ngũrani cia ũkũria na wendia wa kahũa kũrĩa arĩmi maheirwo mwĩhoko wa igũrũ, mũtongoria wa bũrũri akĩanĩrĩra kĩgĩna ciringi bilioni 3 cia kwarahũra ũrĩmi ũyũ. We have, as of this year, set up a Kenya shillings 3 billion Cherry Advance Revolving Fund to be operational from July 1 of this year. Ona kũrĩ ũguo kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkũgaĩrwo ithĩi na arĩmi, kuona atĩrĩrĩ ti rita rĩa mbere kĩgĩna ta gĩkĩ kũrekererio ĩndĩ gĩkaga gũkinyĩra arĩmi. Maita maingĩ mbeca ici nĩ ikoragwo ikĩheanwo cia gũka gũteithĩrĩria na gũka rescue kahũa, no maita maingĩ citirĩ cioneka ũrĩa ciĩkaga. Ikĩwe kana ciĩtagwo ciheanagwo na rĩtwa kana biũ nĩ iheagwo na igakinya kũrĩa macinani. Administration cost nĩ ĩrĩaga mbeca nyingĩ mũno. No research andũ arĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo arĩa mekaga research ya kuma kũrĩa ground ĩrĩa yonanagia ũrĩa mũrĩmi wa kahũa angĩteithĩka na kahũa. Maũndũ macio matirũmanagĩrĩrwo. Kũringana na arĩmi matiganĩte, wona kĩgĩna gĩkĩ kĩaga kũrũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, kĩahota kũũrĩra moko-inĩ ma tũrĩa nĩme arĩa matũire mathagathagĩtie mũrĩmi wa kahũa. Nĩ tũkũigua tũrĩ na gĩkeno rĩrĩa tũkũigua atĩ arĩmi a kahũa nĩ mahetwo mbeca ni President Uhuru Kenyatta. No maũndũ macio manekĩka ihinda rĩngĩ tondũ ti rita rĩa mbere. No kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ, mbeca iria iheagwo mũrĩmi wa kahũa rĩ, ta icio ciranĩirwo nĩ President kaingĩ itikinyagĩra mũrĩmi wa kahũa ũrĩa ũrĩ kũrĩa macinani. Kwa ihinda rĩrĩ ũrĩmi ũyũ nĩ wathararire kaunti-inĩ itiganĩte, thĩna wa mathirĩ ũkĩgwetwo ta gĩtũmi kĩnene gĩa gũthararia ũrĩmi ũyũ. Ngĩribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Mwarari.